Yo kidogo tanathie especially kegamaini na ya muthenya wa muthi ona ndungiakiamba kungeithia ngire happy igwetwo ate Baba Day ene no tumitire Baba Day happy Baba Day 17th of October. Oh yes, uri okuwega nie ndi okuwega na amukire ngeithi nyingi muno kuma kuri andu akure mihute mukuro-ini mutitu kuria turari muthenya wa ira ni turamunyitiriire twina mundu gwitwo Mwaura wa Ngiko. Thengio muno ni gutunyitirira na Kennedy Mwangi igongona-ini ria thabari ya muthia kuhurukia mundu gwitwo makanika Njorua Francis Kinogu makanika witu ndirari na wendi no riu ndiraremererwo no ni ndamukira ngeithi na ni wega ni muraturugamirire na njira njega ni turakinyirie rabirabi cianyu aria giothe murendete gwikinyia ni asante riu ngoda gukuria atiriri igongona kuria Nyayo Stadium ndirahoka ni ukiribuatiriire na njira njega o wega he kaundu nyonire na ona ngoni no wakunutite kaundu kau na twakagweta haha hari aria maririe igongona-ini ria muthenya wa muthi because gukiuma na President William Ruto former President Uhuru wa Kenyatta na akenererwo muno ni kirindi ofio na aria makiaririe na ndaikena at least umuthi ni nyonire family ya Raila Odinga ni yaheo mweke wega wa gwicaka ya ithe wao na mwana wao na maumira maoneka tandu mena mubango wega areta family tondu ni mageririe guthima miario makorwo matino ya ihinda inene wakorwo mundu ni tauma na angweria kuoyaga egie uhoro ucio na mahota gukorwo makioya ihinda itari inene na igongona ya githina mbere wega no he mundu ingitanyire muno ni ekuheo kanya ga kwaria thiini wa igongona riu tondu kuringana na ndugeikia maitho na ndurumeni ri ni mundu makoretwo hamwe na Raila miaka mingi muno especially ru miaka yake ya marigiririo witagwo Stephen Kalonzo Musyoka ni ingitanyire hari andu aria angi othe ona korwo mweke ndungikiheirwo andu othe ri Kalonzo Musyoka ni ingitanyire aheo handu tondu mena rugano runene muno na ni makoretwo hamwe na Raila miaka mingi na makagerera maundu-ini maingi nginya gukorwo running mate wake magietha giti kia president. That is very true. Tukiririkana ati githurano gia 2013 ari running mate wa Raila Odinga mundu witwo Kalonzo Musyoka koguo ne igire mabataro make keheri-ini ambe anyite mbaru Raila agikota uguo mwaka wa 2017 na agicoka ningi 2022 ekithirio nginya interview akihana ta mundu amba kwirwo na tutigakumenya wega reality agikirio nginya interview nigetha oneke kana ikuheo gite kia running mate wa Raila Odinga na thengia wakwaga nginya kwirwo maumirira monania kana tuika namba cigana ri no arugamire na Raila Odinga na ona arugamire na Raila Odinga atoy wega akaheo gite kiriku kana akaheo gite gia prime cabinet secretary kana agatuo minister tari angi tondu korono muririkana wega gathaia na ngonire Raila Odinga ni anirire part of cabinet yake mbere ya githurano ikamukuji na amwe andu hari andu aria gwetire ri ndagwetire Kalonzo na mugwetire koguo tutiare na uma muithiranu wega Kalonzo agatuika ki koro Raila Odinga ni ahitukire gutuika president wa Kenya turarikana akiuga Joho wa gutuika wa kiria wa migunda wa Girigasha na kiona vasuti zangu na vetu vakiwi na no aragikinyanirie kaundu kau riu macungiriro mohoro riu tugiuka riu haria turi turirikane ona bunge a Wiper tigane hindi ino ya kuhagura deputy president Rigathi wa Gachagua maita maria mangi mothe makoretwo makirugama na abunge ya ODM mwaco kuma 2013 makoretwo makirugama na andu bunge ya ODM hari gwika maundu kuringana na uria Raila Odinga aheana mwerekera koguo ni moguo murauga ati ni tungitanyire muno ona andu aria angi makiaga kuona kamweke Kalonzo Musyoka nake akunyirwo ndagika ta 3 ariria andu na hari county 3 iria cia bata muno igwetanagio na Kalonzo Musyoka Makueni Kitui na Machakos ni ahotire kumathira Raila
hakuhi kura 700 thengia gukorwo ndaramenyaga wega gutuika ki ndare kiria riirwo ni kiria he delivered. Yes, he delivered hakuhi kura 700 nake President William Ruto akiona kura around 250,000 in the total of those 3 counties. Reu hihi no tukiuge no korone gakiheo Sunday mathiko-ini no muthe ntungitanyire muno kumuigua ni tungitanyire muno muthe na andu angi no marakiuga atiriri wa muthia kurugama nake ari munini wake ri arakiri matha karua hihi nake hihi magakiuga at least onake no magikitanyire gukeiguo kamuhwa no ni tugakiona ure gugaikara muthenya wa Sunday na ningi no visiting delegations ni tungitanyire hihi mahe mundu uri gatuta Jakaya Mrisho Kikwete former president wa Tanzania aikio muhwa uririkane are na itemi nene muno hari miario ya National Accord iria yakinyanirie Prime Minister Raila Odinga gutuika Prime Minister thutha wa ngahi ya cia mwaka 2007 na nio ira na njira nene muno makiria koguo nake ni ungi hihi andu mangitanyire gukeigua akigena mweke wa guikia muhwa tondu hihi no ukorwo amwe acio visiting delegations matigakorwo kuo Sunday ni uhuthu maguka na macoke yes no turagitanya hihi Sunday no waikorwo na kaundu tondu maundu matikire mararikirira neguo no gugikia ritho no gucuthiriria na ningi it was not lost to observers uria Uhuru Muigai Kenyatta onekire gukenererwo na kuiyukio na njira nene ni kirindi theini wa kiharo kiu tutikioi hihi undu ucio ri taurwo ate matuko-ini mokite no aginya ku note there's a political observer ugire andu aria ingi mu makiharo kiu ri ogirora ri aingi tiakirima the crowd that was there so there is that angle as well aingi ni aria arumiriri enthusiasts Raila Odinga atinga uja lego marokire ku ginya thinachara 11 yes namwe mahurite kambe ku kuma Hawaii so we leave it to the political experts na matwirage ginya horo wigie neturona ginya the former deputy ario kaundu no kuroranio na ngunyanga no guo Rigiji was no show no ni toniria atongoria aria angio the arutithanagia wira nao thiini wa United Opposition kumia o Matiang'i Muturi Karua na Kalonzo we mwene na Eugene ni megubikinyitie hau naho andu magakigiona kuria kulikoni na aria muthikabu wa kuria bondo ucia ni atuia taire kanya kau ga kuitora Muthikabu areto David Cody ne injecta gamma ya ori injection na muno bite yake ire no rito muno niyo ya kugo horo wa uteti wa besa we andu kanyamu niguo maguthikiririe hau alifinya heka undu notire and I think not very many people noted that thing agikorwo ni wiroreire former president Uhuru Kenyatta akigira Nyayo Stadium icon urorire akiuma ngari ri he came accompanied by his son Jomo okay his son mark that no na family history ya no nene a long history together ginya interactions social interactions absolutely very well gatugeterera tuonane atia thank you dae mwe hwaini mukionane na Wangui bari wari kia wira ni ndaumagara yes kirio haithiwi ya Musaimo mario kana manikata kabisa thank you Jogu asante